Ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athire ministers andĩki ministry-inĩ citiganĩte cia thirikari o gwata arũgamĩrĩri a honge itiganĩte kuma mawabici-inĩ na gũcerera mũingĩ magĩtarĩria wĩra ũrĩa mararutĩra a Kenya. Ũmũthĩ makĩria ma aikarĩri igĩtĩ 30 makĩgomana kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori mwena wa Maragwa kũrĩa macemanĩtie na atumia makĩria ma 3,000 arĩa mathomithĩtio ũhoro wa kĩgĩna kĩa Women Enterprise Fund rungu rwa mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua. Uzuri wa pesa ya GAF sio kama pesa ya Uwezo ambao utarudisha, sio kama pesa ya Women Enterprise Wealth ambao utarudisha, sio kama pesa ya Hustler Fund ambao utarudisha. Hii ya Beti ni grant, munapewa, munajipanga na hakuna kurudisha. Irũngũ Nyakera ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũnyagia wa ndawa KEMSA agĩtongoria runake gũtarĩria marĩa thirikari ĩratabania nĩguo kũmahe motungata makinyanĩru. Tumahe indo iria ciothe cia CHVs nĩguo mahote gũkorwo nĩ marathi mĩci gũthima wakorwo nĩ cukari, gũthima pressure, nĩguo kũrĩa ĩrĩa tũreta universal health coverage yambĩrĩrie harĩa twĩtaga primary health care. Ndeto ĩgiĩ ũrĩmi, ũheani wa bataraitha na gũkĩria kahũa na macani o gwata gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũhandi wa mĩtĩ nĩ mamwe ma marĩa arũgamĩrĩri aya morotete kũrũmbũiyo na njĩra nene. Weenda shambani ulime upate maize, na hata millers wakikuja kununua mahindi ikiwa mingi, bei itafanya nini? Na hiyo kupewa fertilizer, hiyo ndio tu kitu ambayo tunaweza wekelea na tuendelee kufanya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.